Aya. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atongoririe mihango ya gukungwira mabura ma muthi wa thothaiti guku Nairobi kuri arugoririe tafarira itiganite iria irahutia thothaiti. Tumesema hapa ya kwamba wale wa Sheria President liabiririe mwena wa Dadora kuri arugoririe kiganda kiria kirakirwo weru kia New KCC mari hamwe na governor wa Nairobi Mike Sonko. Na hani ho mutongoria wa bururi oririe ateti mateanirio teti utari na kiguni amerekerie mahinya mao hari guteithiriria gukinyaniria itugenya cia uthi wa nabere. Hakuna haja ya tukiamuka asubuhi ni siasa, tukilala asubuhi jioni ni siasa, na kule mwananchi anaumia kwa sababu ya kazi ambayo inatendeka. Kuma Dadora mutongoria wa bururi erekera imwe kwemwe nginyagia Upper Hill kuria hingurire giikaro kinene kia Nachu guku akiranira wirutiri wa thirikari wa kunyitanira na thothaiti niguo gukinyaniria itugenya cia uthii wa nambere. Serikali yangu itaendelea kuhimiza na kuimarisha cooperative zetu ndio ziweze kuendelea kukua. Mwenaine wake muikariri giti wa Nachu Francis Kamade auga ni bisha njega kuma kuri thirikari riri yonanitie wendi wa kurutithania wira na thothaiti itiganite akiugeno noyo njira ya gukuria bururi. Nio mani ati maru ma cooperative ni megucenjia tontukite na mifango mieru iria thirikari ingimihuthira ni kure ukuria wa ciama cia cooperative thiini wa Kenya ng'ima. Oho Kamade ni athingatire thothaiti itiganite oundu umwe na thirikari kuhura njeki gitugi kia waki wa nyumba cia raithi akiuga thothaiti iri cemba kuruta wira wacio. Kuringana na maundu ma policy no mateithirie uhoro wa big four agenda. Muthi wa ushirika day ukungwiragirwo o mwaka mweri wa mugwanja ari ta njira ya kunyitithania thothaiti itiganite na gukungwira uhotani wacio. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwo ni Maina Wamwangi.